na gitio kinene njitikiria ngoroge kwamukira methinite ya mohoro oriri kireketie kurengeka thiko 12 hari iria 365 kuma twakirika mwaka-ini umweru wa 2024 ndiwe muthenya waku koretwo githii na mbere ata indi mwihoko wakwa ati wigutidia thayo naguo mwaka waku uragithii na mbere na kugacira na irathimo ni cigukirite ndikiri haha ukikumenyithia maria makihanikite kuma counties matura-ini maria makire bururi-ini uyu itemini ria gutigirira ati we no wakorwo kimenya uria bururi urakigariura riakwa hujitaga maina wa mucwe kakwihoka ati witikira uturana na niĩ ngikumenyithia maria makihanikite guku bururi-ini no mbere ndaya njitikire tukorwo tukiamukira matemo ma mohoro maya. We will pursue everybody who engages in defrauding members' money. Minister wa Igada Simon Chelugui gwikirira kaboni yeshedagia kahawa mukana kurumirira mateta udumwe na makaya ma arimi na nitwarire riboti ikigimaine na bitika na shira mugunda wa gikundi kimwe kioikaine ta mwana mwireri wa makiria ya miaka 25 uria urikitie gutiganio ni igoti mwena-ini wa Naivasha. Is an improved hybrid maize variety and it do well at an altitude of 800 to 1300 meters above the sea level. Nani turakumenyithia uria arimi kuma kaunti ya Siaya maibiria urimi wa mbembe thutha wa kuheo mbegu yoikaine ta bazoka iria irarutwo ni kambuni imwe ya uheani wa mbegu yoikaine ta Wakala Africa. Na kumana na ukuria uria ukiri thiini wa sekta ya ng'enda cia ukinyaniria umemerekio inura ukinyana na njira imwe kwa imwe kuria mwena wa Facebook ni @muthingi TV wathie kuria mwena wa YouTube ni @muthingi TV no githie kuria mwena wa X matuko-ini maya turi ni @muthingi TV tukirike korora ni mariko makire riboti-ini cito muthenya wa umuthi gwamukire o ringi twambiriria na riboti ikigamaine na thothaiti cia kahua kurutirwo mukana nao arugamiriri a thothaiti cia kahua makiria kaunti-ini ya Kirinyaga ni marutiirwo mukana wa gutacukirio makinya mahiu ma kiwatho kurumirira mateta udumwe na makaya ma arimi. Mukana uyu urutitwo ni Minister wa thothaiti Simon Chelugui uria urutite thiini wa kaunti ya Kirinyaga kuria amahete kaunti ya Kirinyaga udumwe na arugamiriri a thothaiti ici kahinda ga gwika uthuthuria na kunengerana mendekithia mao tariki 22 mweri-ini uturi. Riboti ino ni aragituigurira Gikunjuro gitu kia mohoro muthenya wa umuthi akiri ni tariki 12 na ni riboti riharireirio ni Wambui wa Maina. And we in Kirinyaga kiharo-ini kia General Kasam Kianyaga gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo Minister wa thothaiti Simon Chelugui ekinyitie mucemano-ini wa arimi a kahua niguo kwaraniria na arimi ciĩgiĩ kĩgĩna gĩa Cherry Fund ũndũ ũmwe na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire mũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Chelugui ni aheanite notithi kuri arugamiriri a thothaiti cia kahua akiuga ni makoretwo makihatiriria murimi kugerera njama cia ungumania na gwitongia o ene na gutiga murimi na ruo na thengia wa gwikira kio urimi-ini. I want to send a very serious warning to those who are always tempted. Wakati uchaguzi anatumia milioni 5 kuchaguliwa kama mwenyekiti ya society, wenyewe wanafanya uchaguzi kuwe kali hata kushinda ile ya kuchagua MCA na MP. Ni nini unatafuta na hii pesa mingi unatafuta hii kura? Na ni kazi ya service to the members. Those men, and I've not heard of women if there are, those people, your days are numbered. Mwandiki mukaru ministry-ini ya thothaiti Kilemi augite ni maheanite mendekithia kuri bunge maria mekumurika urumiriri wa thothaiti na wona mahitukio na gutuika watho megukorwo na uguni munene kuri arimi a kahua hari kuramata kahua kao. Sasa unajua kuna kazi yetu kama executive. Mimi I can confirm and I was telling Waziri in the last week of December the Cooperative Societies Bill 2023 na fiti badala 2024 was transmitted from the Attorney General's office ikapelekwa parliament.
Mr. Speaker akiona ataimaki kwa committee inaitwa ya trade na cooperatives, and the honorable member for issue sit in that committee. Bwana mheshimiwa, nakuomba angalia bill. Tumeambiwa is SNS the deputy president alisema anataka hizo bill ziende kama risa. Rĩu Chelugui oretie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga hamwe na rũhonge rwa ũramati wa thothaitĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 makorwo methete kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũgũmĩire thothaitĩ ya Rawama. Na kama bei ama soko iharibike kule Nairobi, ikuje chini ya ile nitatangaza, sisi kama serikali tutagharamia hiyo hasara. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Gatho mwanya mũndũ gwĩtwo Wambui wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo nginyanĩru na njega ũndũ ũmwe na thuthuria. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ atĩ kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩũĩkaine ta Mwana Mwĩreri kĩrĩa gĩkĩrĩ na amemba 150 kuma Naivasha gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru ikoete thirikari ikorwo ikĩmĩrutithĩria title deeds cia mũgũnda wao ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩtahĩrwo na ũrĩa marauga magũrĩte mĩaka ya 90 ĩndĩ makamba gũtiganĩria. Kũringana na aikari aya marauga rĩu igoti inene nĩ rĩrĩkĩtie gũtuithania cira wa mũgũnda ũyũ na gũkindĩra ene kĩama gĩkĩ kĩa Mwana Mwĩreri ta ene mũgũnda ũyũ thutha wa mĩaka 25 makĩhoya thirikari mateithĩrĩria harĩ kũrutithia title deeds na nĩguo kũhamũrithia arĩa makĩrĩkĩtie gwĩtahĩra mũgũnda wao. Reke twamũkĩra riboti ĩno kuma kũrĩa Mohoro wa kaunti ya Nakuru, Naivasha. Mũgũnda twagũrire 1998 twarĩkia kũgũra ndwagũrirwo nĩ andũ arĩa othe members ya Mwana Mwĩreri, nĩ gĩkundi kĩagũrire andũ arĩa metĩkĩrĩte kũruta mbia ciao members 157 na nĩtũkoragwo twĩna nginya balloting register ĩyo atĩ mũndũ ti Mwana Mwĩreri yothe yagũrire mũgũnda gũkũ, nĩ individuals magũrire. Mũndũ agũraga kũringana na hinya wake, kũrĩ wagũrire. Kuma hau andũ nĩ macokire magĩũka gũkũ na tũgĩikia ballot, mũndũ akĩonio mũgũnda wake, na twarĩhĩte nginya surveyor, maũndũ mothe nĩ twarĩkĩtie. No rĩu thĩna waingĩrĩire andũ maga gũka gwaka, andũ aya neighboring makĩanjia gwĩtonyerera mũgũnda kĩa hinya na magĩcoka magĩkomborithio nĩ arĩa matarĩmaga. Rĩu makomborithirio mathire ũguo makĩrega kũrĩha akomborithia, makĩanjia gũgwĩta wĩtemere. Kansero ũrarĩ kuo last time wetagwo Gatharĩki, nake ũcio nĩatũgeragia gũtũteithĩrĩria mũno, nĩatũteithagĩrĩria tondũ nĩoĩ history ya mũgũnda. Hĩndĩ ĩyo metagwo kansora etagwo Mũnjinga ũrĩa wa insight andũ magĩũka makĩmomorera andũ arĩa makĩte gũkũ na makĩtemera mĩgũnda ĩno itũ ĩtuĩke nĩ mĩgũnda yao. Kuma hau ona tũthiĩte o ũguo ũrĩa rĩu wĩkuo MCA nake nĩ ora insight andũ aya mena mũthuriwe na tũkoria atĩrĩrĩ haha ĩno ti family issue atĩ nĩgetha makorwo makĩng'ang'anĩra mena mũthuriwe na ti member David ti member a Mwana Mwĩreri tukarigwo nĩkĩ. So ihoya ritũ rĩ tondũ tũtirĩ na andũ tondũ decree nĩ yaumire mweri wa kenda ya kuonania ithuĩ nĩ ithuĩ ene mũgũnda ũyũ hatarĩ doubt thirikari nĩ ĩtĩkĩtie. No rĩrĩa ndakomborithirie rĩ ndacokire kuona mũgũnda nĩ wabamirwo ũkona nginya TV-inĩ andũ maiyũrĩte gũkũ nginya ũgacanganyikĩrwo karigwo atĩrĩrĩ right ĩrĩa maingĩrire nayo nĩya na metio maratathi ta matwĩ namo matirĩ maratathi marutaga. Rĩu ithuĩ tũngĩkĩenda thirikari ĩtũteithie nĩgetha rĩrĩ tũkĩona kana nĩ tũgũkĩona taito, tondũ tũngĩona mataito rĩ no tũcoke mĩgũnda itũ na tũkĩanjie kũrĩma na arĩa matarĩ wa gwaka moke magĩake. Gwakwa atĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũgĩtwo Susan Kihika nĩ gũkorwo ĩkĩingĩrĩra gatagatĩ na gũteithũrana andũ aya a Mwana Mwĩreri na kũmahe title deeds cia mũgũnda yao. Tũgĩthiĩ na icio rĩu kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru njĩtĩkĩra tũrika nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. Arĩmi kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ mambĩrĩirie mĩtaratara ya ũhandi wa mbembe makĩria thutha wa kũheo mbegũ njerũ iria ikĩũĩkaine ta Bazoka na iria irekĩrĩirwo nĩ kambuni ya Wakala Africa. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni na Collins Achapa augĩte atĩ mbegũ ĩno nĩ gũteithĩrĩria harĩ kuongerera magetha ma mũgũnda ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria arĩmi kuongerera magetha ma mĩgũnda yao itemi-inĩ ya kũgacĩrithia ũrĩmi kana sekta ya ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Siaya.
I'm the bazooka rep in Akanso in Dimsab County. Bazooka seed is one of the product of Wakala Africa Limited, and as we say, bazooka is an improved hybrid maize variety, and it do well at an altitude of 800 to 1300 meters above the sea level. And mostly bazooka is a double cover, as you can see from most of our maize variety is a double cover. And in short term, bazooka plays a role of nipe nikupe. Means that the more you supply the nutrients to bazooka, the more it gives a product. And in some instance, it can give also three crops per maize. And as you can say, bazooka is tolerant to leaf diseases. Means that even though leaf diseases can attack them, but at some extent, it can fight the leaf diseases. And then bazooka had a good tip cover. And mostly, bazooka variety, when you see maize at the harvest stage, you see that the tip cover of the maize is well covered compared to other variety of maize that where most of them the tip cover is they lack tip cover. Means that those that production loss is high in the farm, and farmers go a loss at the farm level. And then bazooka, to some farms that I've do some field visit in East, bazooka can thrive in a striga environment where there is a striga weed. Means that it has a resistant striga weed, means that it can resist that striga infestation. And then, as you can say, bazooka is good for silage. Why am I saying silage? Means that bazooka at the harvest period, when you see about the stalk and the leaves, it is still green, but the maize itself is dry. So farmers that also want silage, that maize variety that they can use for silage, bazooka is the best alternative. And then at the early stage, bazooka can resist drought. Means that at the early stage you can find bazooka. Na tetekire tukoto kihuka kinya kuria county ya Kajiado. Nyana kenini makiria kuma giciko-ini giki ikoretwo ikihũthĩrwo gũikia cigo ndũrũ iria cirongoreirio athuri a rũrĩrĩ rwa Maathai kuria ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũndũ ũyũ nĩ ũkũmithĩtio nĩ mũnene wa athuri Richard Olaitiptip, kuria amorĩtie mate athuri kuona athuri aya nĩo mena irathimo ciao. Reke twamũkĩra riboti ĩno kuma kuria Mohoro, kaunti ya Kajiado. Njia ambayo tunataka kuonyesha watu wetu ni kwamba watoto wetu wasipoteze heshima kwa njia ya siasa. Kutafuta kiti sio kutukana na mama yako ama baba yako ama ndugu yako mkubwa. Unauza sera zako, wananchi wakupe kiti uongozi. Kujua kuandika media sio daraja ya kwenda juu ati utukane kila mtu. Tunataka kuonyesha hawa mila yetu tangu zamani ni heshima. Umasaini tangu dunia iundwe walikuwa na viongozi na kulikuwa na njia ya kutafuta uongozi bila matusi, bila haramu, bila tashwishi nyingine yoyote. Kwa majina naitwa Richard Chipape Olaitiptip. Kuna furaha kubwa sana siku ya leo kwa kuchaguliwa kama chairman wa Kajiado County Council of Elders, chairman wao. Nataka kusema kuwa hii Council of Elders iheshimiwe, kwa sababu inaheshimiwa na serikali iliyoko sasa na itaheshimiwa na serikali itakayokuja na serikali nyingine itakayofuata hiyo, kwa sababu daima lazima kutakuwa na Council of Elders. Wawe ni hawa, wawe ni wengine, lakini Council of Elders ndio wanapeana mwelekeo. Uongozi hutokana kwa Mungu. Mungu ndiye anapeana uongozi. Na kama watu wengi wanaendaka kwa debe, kama mimi nimeenda mara 4 nimeanguka. Lakini wale ambao wamenishinda kwa kura huwa na waheshimu. Nataka kusema hii maneno ya kuingia kwa social media na kutukana wazee na kutukana viongozi kwa viongozi, hiyo ni tabia mbaya na hairuhusiwi kwa Kimasai. Masai kiongozi ni kiongozi. State House Controller ni kiongozi. Wale lengu ni kiongozi. Senator wetu ni kiongozi. Women rep wetu ni kiongozi. MCAs ni viongozi. Wapewe heshima yao. Sisi kama council ya Masai elders tunawaheshimu wote. Na hatutaki watu wadogo waanze kudharau viongozi ambao walichaguliwa kikatiba.
Ukiragwo mwana wa kaheni mitugo ndo mwana werutiri tukakihoya ati yana keishi kuma kura kaunti ya Kajiado nigo kura ikigarura mitugo yao nigetha cigwatira irathimo na Robert wikire na riboti ino ndokoro githi haraihu ni amrida shokira mena mage maige ndeguririkania ati no thina bena kwarania nani kura mwini wa Facebook @Muthingi TV, YouTube turagukira na njira imwe kwa imwe @Muthingi TV, ndo mwana kura mwini wa X ni @Muthingi TV tabeta ikiria. Mutorera-ini uyu ni gutokana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Asa. Ndarega asa. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okagotuko fio na ndari uguo tene. Thiguici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tafarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamaki o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya Mohoro, ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera +7 7 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Ndinyihitie muno jetekira ngoro gikwamukira nitwakirikia guikira tugithi na mbere riu ni ati aikari a Samburu na makiria aria mari aikari a Samburu matehotete kimuturire na aria mahiu mao marikirie kugumirwo ni ng'aragu na magite mahiu maingi marikitie kugunika thutha wa thirikari ya kaunti ino kurekereria mburi 150 cioikaine ta gala kana muthemba wa gala kumahene niguo gukorwo makiyukiriria kimuturire undu umwe na gwikuria nake mubunge wa wadi ya Wasto Kelvin
Lemantani niagathirire mubango uyu akiuga ati ni guteithiriria hari kwarahura ndumwe na kugacirithia ugitiri kuri kaunti ino ya Samburu kuona ona mirani ni koretwo kigunika na mubango uyu. Reke tumukira riboti ino kuma kuri Mohoro wa kaunti ya Samburu. Tulikuwa na idadi ya mbuzi 150 na hii mbuzi 120 ni ya jamii wengine, na vile tunachagua beneficiaries ni tuko na zones tofauti tofauti. So kila zone wanafanya kamkunji ama mkutano, wana identify watu wao ambaye wamepoteza kila kitu wakati ya jilali. Alafu wanasema leo ni fulani, ndio sasa wakiwa na subira kwamba kitu kingine ikipatikana tena watachagua. Pia kwa warani tumechagua pia warani katika zones. Tuko na viongozi ya warani na viongozi ya wazee, so tunafanya mkutano na viongozi ya warani na pia wazee ili wazee wachague pia warani wale watapewa ambaye wamepoteza mali yao kwa ukame ama pia wakati ya vita iliibiwa, na ndiposa tumepata msaada kama hii ya mbuzi, na hata tumepata mbegu ya mbuzi yetu inakuanga ndogo dogo, lakini tumeona mbegu yenye tulipewa leo tunaweza peleka nyumbani salishe tupate mbegu nyingine tofauti, ndio tupate hata faulu nyingine, pesa zinaweza ongezeka kwa mbuzi. Nashukuru kwa upande ya warani, sisi tunashukuru sana maana tumeshikana na mzee wetu. Siku hizi hata hakuna vita, hakuna wizi kwa wingi, bali tu ni tunaendelea na biashara zetu, na pia tunashukuru. Fanya restocking, kutafutia wa pesa za biashara, na pia kurudisha wale wangependa kusoma warudi kwenda shule, kwa sababu wengi wao bado ni washanga, wanaweza rudi shule. So mimi nimeanza program ya warani about January 2023 na bado tunaendelea na imezaa matunda. Hiyo kuongelesha warani, kupeleka exposure tours, kushikana na county na pia conservancies imezaa matunda. Na riu jetekiria tukorwo tukigarura ndurumeni tutumierekeria nginyagia kuria iharo-ini kuria ngwiraga ni kuo mwenjo yo wikoragwo riri na ikereka ria keri ria muthingi iharo-ini. Na tukambiriria na Beteka Shadolkas Gachagua nake mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Rigathi ni aruguritie Beteka Shadolkas guku bururi-ini. Itanya riake ni gukura mbeu njithi kuma hari uhuthiri wa dawa cia kurevya iria igikigire kuria kiharo-ini kia Mutu-ini Dagoreti ya Mohoro guku ni mucini munene wa Nairobi. Kurigana Pastor Dorcas augite ati timu ici thondeketwo ni mbeu njithi aria marikitie kuma rihaba na kurungo mitugo yao ndumwe na kurungo nyota yao ya uhuthiri wa dawa cia kurevya ndumwe na Joisha Ifango. Reke tumukire ripoti ino. Form 1 Mother's team, alafu tutakuwa tunaonyesha tulikuwa pale, sasa tumegeuka, tuko wapi hapa. Nikiwa kama mzazi, kijana wangu alikuwa amerewa mpaka nilikuwa nimerusha mikono, lakini tangu anze huu mradi hata nikikupea huyo kijana utachukua tu. If there is anyone in the republic who has a doubt on the efficacy and the impact on lives, because these are not numbers we are counting, each one of these individuals is representing a family that was crying as a son was disappearing in alcohol. The boy child has been left voiceless. The results of this neglect are too far-reaching for the blind to see, even for the deaf to hear. If we look around and we see, we can tell there is something, there is an error, and there is a mistake that happened within the communities, and that's why we have men who we need to rehabilitate, and this error must be corrected. I decided never to keep quiet,
never to tire until the boy child has a voice, until the boy child has a dignified future, until we see the dignified future just like the girl child. The time is now for us to break free from the chains that bind us, that allure us to addiction, and we must say no to drugs. It must be defeated. We are working very hard as a government, and we are working very hard as parents. We are working very hard as a church to make sure every one of our children stays sober. Addiction have stolen the dreams and aspiration of many who can have been the backbone of our nation's progress. Brilliant footballers, visionary entrepreneurs, responsible fathers, dedicated farmers, and promising leaders. All of them have fallen under the cross of these drugs and drug addiction. We must all join the government and other stakeholders' efforts towards the journey of transforming our society. Na tugukihoka ati bitika ici cia mundu gwitwo Pastor Gazrigathi Gachagua nĩ gĩkorwo gĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩkũra kuma mũtaro-inĩ wa ũnyui ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa mataga mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Baron Bakorela naugĩte atĩ ateng'eri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ meharĩrĩirie oro wega kũrũgamĩrĩra Kenya mahenya-inĩ ngũrani marĩa matanyĩtwo kũnyita itemi mwaka-inĩ ũyũ. Korela nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ kĩama kĩrĩa kĩramataga mahenya maya kĩa athletics Kenya nĩ kĩharĩrĩirie wega kũrũgama na ateng'eri gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩteithĩka. Reke twamũkĩre riboti ĩno. As we prepare for the next season, of course the athletes have taken a break. Now they are coming back. We had weekend meetings already. We are going for the third one, and in preparation for the World Indoor that will be held in United Kingdom in March. Already, as Athletes Kenya, we have selected the professional team that will be competing, and we have started also the process of visa application so that we don't have problems when the team is ready. So we have proper preparation. The programs that has already been set is in place and is running smoothly. There will be quite a lot of competitions. We have Olympic Games in Paris 2024. That is in August. World Under 20 Championship in Cali, Colombia towards the end of August. And before then, we'll be having the Kipeno Classic on the 20th of April. And then definitely in June. Ngoro ngĩkũmenyithia atĩ mohoro maya nĩ magũkinyana na njĩra ĩgĩthiranĩte oro wega mohoro-inĩ maitũ ma thaa ĩmwe ũndũ ũmwe na thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ. Ĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ mathaa-inĩ macio nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa magĩkorwo makĩhanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ĩgĩthiranĩte oro wega. Naho hau nĩho ngũtigĩra Gikunjuro gĩtũ kĩa mohoro mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩa wagĩtĩkĩra kwarania nani kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook, Twitter ũndũ ũmwe na YouTube. Mwambĩrĩrio nĩ Mwangi Perez. Ngai wa muoyo aro mũrathima kwendithĩrie mĩaraho mĩega. Niĩ rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Wĩmenyerere.